Nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ gĩa Countrywide kuma mwena wa Kandara na arĩa marerutĩire gũkũngũĩra mũthĩ wa Madaraka na maabitha a borithi arĩa mararangĩra mũgĩko ũrĩa wĩ mwena wa Blue Post. Kũringana na mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ augĩte makinyũkĩtie ikinya rĩrĩ kuona maabitha aya a borithi makoretwo magĩtema itemi inene harĩ gũtigĩrĩra Akenya nĩ marũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari ma kwaga kuma kana kũingĩra kaunti-inĩ ya Nairobi nĩguo kũhotomia ũtheremia wa mũrimũ wa COVID-19 kũrĩa maikarĩte mũgĩko-inĩ ũyũ ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtatũ. Abithaa aya makoretwo marĩ arata aitũ na tũkoretwo twĩ ta bamĩrĩ ĩmwe na nĩkĩo tugire as a family tũke tũnyitanĩre tũkĩmeraga nĩ wega na nĩ wega nĩ ũguo makoretwo magĩtũkua ta andũ ona ithuĩ. Tũkĩte gũkũ twĩ ta gĩkundi gĩtagwo Countrywide Kenya Limited nĩgetha tuonanie ũnyitanĩri wa mbeũ njĩthĩ hamwe na maobitha aitũ a borithi nĩ tondũ maobitha a borithi ti thũ cia mbeũ njĩthĩ no ĩndĩ nĩ arata aitũ. Mwena-inĩ wake mwandĩki wa gĩkundi kĩu Gabriel Gathenya atarĩirie atĩ hau kabere hĩndĩ ya mambura ta macio Maragenagĩra mĩciĩ ya ciana cia ndigwa ĩndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ marona nĩ wega matungate maabitha a borithi arĩa matagũthiĩ mĩciĩ yao kũnyitanĩra andũ a nyũmba ciao gũkũngũĩra mambura ma Madaraka. No ũmũthĩ nĩ tuonire wega tũririkane maabitha aya tondũ nĩ marutĩte wĩra mwega na tuona wega tũmaririkane tondũ onao nĩ arata aitũ na nĩ andũ maumĩte o mĩciĩ na nĩ ũndũ wa gũtwenda kũu makoretwo me wĩra throughout. Maabithaa a borithi nĩ mabatiĩ gũtugwo ona rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao amu nĩ makoragwo na wĩrutĩri rĩrĩa mararangĩra mũingĩ makĩria ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩa kĩng'ũki gĩa Covid-19. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Bũrũ.